Nĩ mbica cia nenda cia ũkinyanĩria ikoretwo igĩthiũrũrũka ikĩonania mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 9 akĩrĩrĩra na kugĩrĩria igoti-inĩ mwena wa Mũingi na kũrega nyina ũrĩa igoti rĩraugire nĩwe wĩna rũtha rwa kũinũka nake, ona thengia ya kwĩrĩkana atĩ amatigire mĩaka 9 mĩhĩtũku na mwana ũcio akoretwo akĩrerwo nĩ ithe. Kũringana na ithe wa mwana ũyũ, kwa ihinda rĩa mĩaka 9 ĩrĩa nĩ kuma mwaka wa 2010 nĩwe ũkoretwo akĩrera mwana wake wa kairĩtu agĩteithĩrĩrio nĩ nyina, kuona mũtumia wake Josephine Kanini nĩ amatiganirie thutha wa gũkua indo ciothe na kũra atakũheana gĩtũmi o gĩothe gũkũ agĩtiga mwana wao handũ thoko-inĩ. She left with everything we had. Then in the evening, the people who had been left with the girl were unable to find the mother. So those people called me and informed me that the mother to the girl has left with everything in the house and the girl is stranded and abandoned at Zombe Market. Mũthuri ũyũ ũrĩa nĩ mwarimũ wa secondary augĩte nĩ arigithĩtio nĩ itua rĩu rĩa igoti kuona akoretwo akĩrera mwana ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire agĩteithĩrĩrio nĩ nyina, ũndũ ũrĩa wĩrĩga gwĩkĩrwo mũkonde nĩ maabitha a kũrũgamĩrĩra ihoto cia ciana arĩa meriga gũcera gwake mũciĩ na kũheana riboti atĩ mwana ũcio nĩ ararerwo wega na nĩ arĩ na ũgima mũkinyanĩru wa mwĩrĩ. The children's officer visited my home. It was during a school day. They found me there and the girl was at school. I accompanied the officers to school. They met the girl. They saw her as a healthy girl who is in school and happy after being taken care by the father. Mũthuri ũyũ rĩu atigĩtwo akĩhoya kĩhoto kĩa mwana wake, gũkũ akiuga itua rĩa igoti rĩtiarĩ na kĩhoto amu nĩ wakoretwo akĩmũrera na wĩrutanĩri mũnene nginyagia rĩu akinyĩtie mĩaka 9, kũrĩa ongereire na kuga mwana ũcio ndarĩ na wendo wa gũthiĩ gũikara na nyina amu ndamũĩ wega na nĩkĩo arĩragĩra igoti-inĩ, na rĩu mwĩhoko wake nĩ atĩ nĩ agũcokerio mwana wake wa kairĩtu. I have tried to my level best to hand over the girl to the mother, but the girl clearly said she's not good with the mother. And seemingly it's like the court is also not ready to help me. They are insisting on an impossibility. So I don't know whether there is no law which can come in and protect this girl so that she can attend school and also protect me so that I can also resume duty, which I am unable to do because of the court process. Wabici ya mwandĩki mũnene wa igoti nĩ ĩrĩkĩtie kuoya fairo ya cira ũyũ na gũthũrima ũrĩa cira ũcio watwarithirio na mbere nginyagia itua rĩaguo, ĩkĩranĩra atĩ angĩkorwo nĩ rĩarĩ na gatithio no nginyagia itigĩrĩre nĩ yarũnga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.